wire umete murimo uria wa Gikuyu riu uguka wine rwimbo nigetha tuhonokie mahinda munengere kameme aumete kunene na amen. Happy New Year. Happy New Year. Because we are in a new month. Tutago Njoki wa Kariuki. Mete o Kirinyaga. Kuria gwitagwo Ndia no ngomborete muthiga wa Gikuyu. Na ndi haha ndumitwo ni Ngai ngwire atiriri kuhitukira hinya wa mahoya mimi niko uhai leo. Na kupitia nguvu ya maombi rucio gwe kundu ndiratwara CV Blossom Academy kou muthiga. Nigetha nyambiririe wira o this week of tomorrow. Simama nami. Na Ngai anduma guku ngwire ati ici nyimbo ciumeire wondi 203 Mount Kenya Kikuyu Hospital. Mungu amenituma hapa nikwambie kuna nguvu katika maombi. Paulo na Sila maikio korokoro matietekerire gukoma toro maraire makihoya Ngai utuku Ngai akimaringira kiama mahoya ni mari hinya mahoya ni mari hinya tungihoya Ngai tuteguthangania nake niari tuiguaga mahoya ni mari hinya mahoya ni mari Gania na Kenya reto iguaga anatoraga koreragira kanitha-ine akohoyaga umuhe mwana tondu niagite nawe ukigua kiriro giake mahoya ni mari hinya mahoya ni mari hinya tungihoya Ngai tuteguthangania nake niari tuiguaga Gania na Kenya reto iguaga Danieli aikio irima-ine ria miruthi akiambiriria kuhoya na kwihinga oro muthenya maita matatu na miruthi ndiamũhutirie tuge hamwe mahoya nĩ marĩ uga na hinya korwo nĩ ũĩ nĩguo mahoya nĩ marĩ hinya na ithuĩ tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania nake nĩarĩtũigua atũrĩkĩrĩria tuge nĩ marĩ hinya mahoya nĩ marĩ hinya mahoya nĩ marĩ hinya tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania nake nĩarĩtũiguaga. Nguvu ya maombi ndio imenisimamisha. Sikuwa natembea, nikaachwa nikiwa hivi na ulemavu. Nilikuwa niende Germany, nikawa niwekwe mguu kwa chuma, nikawa mguu katwe ninunuliwe na artificial leg. Kupitia nguvu ya maombi, I'm alive today.
Mungu amenituma nikwambie huu mwaka wacha uwe wa maombi. Huu mwezi waweza kuwa unapitia mambo mengi. Tukae kwa maombi na tutaona mengi. Amen. Keikarathi ndire ndirona wira ni CV ngatwara no mau mangi ni njikite CV no yetigaire nigetha mone kuria ndanaruta wira ni nyambiririe wira wiki ya rucio tukimaliza ibanda kumi yako ile kiria gikundeithia ngiambiriria wira ngikona mushara kindu ingigura mutu o kiria Ngai ari kuhotithia. Amen. Asante sana. Mahoya ni mariki hinya irajirani mahoya ni mari hinya. Mahoya ni mari hinya. Thengiũ mũno nĩ njũĩ twĩna kwaya ya gavana na nĩ marĩ ina harĩa tũkũmahera mweke wa gũtũgeithia na magoce Ngai na rwĩmbo. That juncture is coming, but before then njũrie church wothe nĩ witũ ndinamenya nĩkĩ gĩtũmire maikare kũnene ũguo oke nĩgetha atũgeithie na tigagenia gavana nĩgetha ongorwo kwĩna mũgeni ũngĩ arũgame tũmwĩre karibu thĩinĩ wa kanitha coke warĩkia twĩtĩre ani nĩgetha atũre the very few notices na warĩkia ndũgũcoka harĩa uma ũgũikara haha ta mũtungatĩri no akĩenda gũkũria kĩũria ũgũikara haha na rũtha rwa mũtungatĩri kanitha nĩ mũige wega na nĩ tũthiĩte wega. Karibu. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Margaret Wairimu wa Mwangi na Njoroge. Njoroge is my husband, Mwangi is my father. Tukwĩra Ngai nĩ thengio mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũcereirwo nĩ gavana witũ, mũtungatĩri witũ, our leader, Lois, and the congregants. We are happy. Nĩ tũkwenda gũkwĩra karibu gũkũ gwitũ, Your Excellency Paul. Tũtiĩrĩgĩte kuona thirikari ĩtũcereire ũguo. Na nĩ twakena. Ũndũ tũngĩenda gũkwĩra nĩ atĩ nĩ tũkũririkanaga, nĩ tũkũhoyagĩra hĩndĩ ĩrĩa leader na mũtungatĩri marũgama harĩa matongoria mahoya ma arĩa matongoragia bũrũri, nĩ tũkũririkanaga mũno na nĩ tũkwendete nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta na tũgagĩkũhoera Ngai angĩthiĩ na mbere na gũkũhe hinya na gũkũhe wisdom, because that is what we need. Tũranidi mũtongoria tawe and the team behind you. And so you are welcome here hapa kwetu St. Peter's Kiliva. We are honored. Yes. Gũkorwo atĩ Wanjĩra nĩ ũraikarire hwaĩ ũreciria atĩ ũrenda gũcerera makanitha na mũtĩ ũragwĩra St. Peter's Kiliva. Mũtikĩhũre makobi. So again we are honored. When nĩtũĩ wĩ wa ACK na nĩtũĩ nĩ ũkoragwo kĩama-inĩ gĩa kama na tũkaigua twĩ honored nginya athuri nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ woka gũcerera kama ya gũkũ gwitũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũkwaragĩria kũrĩa wabici nĩ ngwĩrire atĩ nĩ twĩkĩte nyamũ ĩtagwo gypsum na nĩ ũgũkĩona ũrĩa ĩ thaka. No, with your permission, nĩ ngwenda gũgwĩta hanini wone kũrĩa. Nĩ ũrona ũrĩa kwĩna mĩhunguru nĩ gũhitha tũhithĩte tũgathondeka haha ũguo ũikarĩte harĩa rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩũka wone kana ũmenye ũremabu witũ, no twĩna ũremabu ũrĩa tondũ andũ arĩa maikaraga kũrĩa igũrũ no mecokie. Rĩu nĩ ũrĩa twaririe nawe. So thank you so much. Karibu. Yeah. So nĩ tũkwarĩtie na gavana na ngamwĩra ũrĩa tũngĩenda na nĩ twamũtwara na athuri a kanitha gũkũ gwitũ na nĩ akenera wĩra ũrĩa mũrutĩte. Mwĩhũrĩre irũhĩ. Na nĩ agĩtũ promise atĩ harĩa akũhota nĩ agũtũteithĩrĩria. Ageni arĩa mũgũkĩte na gavana simameni. Ekei tũhũrĩre ageni aitũ rũhĩ. Karibuni sana hapa kwetu Kiliva.
mugeni ungi gukorwo ni agukite na ndagukite na governor agukite tu gutucerera. You stand so that we can see you. Thank you so much for coming. Kwaya ito, welcome again yaito othe. Thank you so much. Leo ndugathie na ihenya na ageni aku uikarange guku ni tukuigua tukenete hindi iria wina ithui guku. Leo tukwenda gwita our Anne, our chairperson from the Canaan Cell Group atuthomere matangatho ma umuthi. Karibu Anne. Praise God, church. Praise God, church again. Hamaritwa ni Anijabi ade muhonoku rucine rwega na handu-ini ha secretary witu Peter Wagai ni nie ngumuthomera notices cia muthenya wa umuthi na tuguthie very fast. Tukwambira na uria mweheire Ngai indo cianyu muthenya wa Sunday. Ofatori ciothe ituranirwo ciari 45,000 na ciringi 300 ma 66. Tithe ciothe ituranirwo ciari 100,100 ria 92 na ciringi 900 ma 30. Thanksgiving ciothe ituranirwo ciari 30,000 ciringi 34 na ciringi 700 ma 10. Ni kuri mundu acokirie covenant itu covenant ria ya launchiro na ciringi 2,000. Ni kwari na home blessing ciringi 300. Ni kwari na special Thanksgiving 34,000 na ciringi 500 ma 20. Mbeca ici ciothe ciaturanirwo igoka 300,000 ma ciringi 300,000 ma 14 na ciringi 300 ma 31. No maundu maria tukoragwo namo ni turetirwo ni gikundi kiretwo Global Women of Grace International ni maratwetera conference kuria Cathedral na launching bishop ni bishop wito Bishop Charles Muturi na kigomano kiu gigakorwo kuo kuria Cathedral gigakorwo kuo mweri 14 kuria Cathedral. Na aria guest speakers magakorwo Elder Anne Karumbi Mwangi, counseling psychology, Pastor Lily Kimani, Apostle Nyambura Dhumbe, prayer ministry, na Susan Mwangi, registered nurse. Venue ni kuria St. James Cathedral Church na mathaa ni 4:30 cia rucini. The theme of the conference, when God rewrites our story, irumete Isaiah 61:1-3. Niko gakoro Saturday no mweri 7 ni kuri na rededication service kuria Cathedral ya atumia othe ne kabiriria 3:00 cia rucini na launching bishop ni bishop wito Right Reverend Charles Muturi. Umuthi ni turi na mashinani ne gukorwo kwa Washiro haria hydraulic. Galili ni mararathimiirwo micii na thutha wa kurathimirwo micii ni turakorwo na mashinani. Ngoya kanya gaka handu-ini ha chairperson wa Galili ngamwitira mashinani 9:00 cia hwaini kwa Washiro haria hydraulic. Atumia othe ni murorio na gitio muno ni chair lady witu ni mugutithia hanini twarikia githomo na ni turorio ni our administrator aria mateyandikithirie Sunday. Please do so
twarikia guthoma githomo giki gĩa Gĩkũyũ. Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mũgĩe na afternoon njega and happy new month. God bless you. Amen. Thank you, and happy new month to you. Poster or a screen mweri 22 mweri utwambĩrĩria wa February niguo tugakorwo na dedication and thanksgiving and anointing and blessing the tools of work service. Koguo nĩ wega kũhoera mũthenya ũcio na kwĩharĩria nĩ ũndũ waguo tondũ muoyo mwaka ũkĩambararia nĩ tũrathimaga mawĩra maitũ na nĩ tugakorwo na Venerable Canon John Mutonga nĩgetha agoka gũtũrutĩra igongona rĩu twakinya hau nĩgetha tondĩrenda tũigue kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũgĩe na ihinda na governor tũkũmũhe ihinda rĩega hamwe na timu yake na ona rwĩmbo no igua mena kwaya no governor ndigwĩciria kwaya yaku no yone kwaya ĩno yakwa no ĩno yakwa ona andũ mathiĩte rũraya magĩetha ta ĩno negeka atĩa nekaga koguo no nĩ tũgũkĩona no ngĩenda tũkĩbeti ta ũrĩa tũrahotire andũ a Arsenal tukigirire but we thank God for you and for the choir. Ngwendaga kuga rĩu nĩ tũkuoya covenant tondũ andũ aingĩ matiahotire kuoya Sunday na koguo nĩ ngũria andũ arĩa othe maharĩrĩirio nĩ Shari nĩgetha we'll do it very fast nĩ mwe nĩ tũraumire pira rĩu twĩ covenant na verse ya covenant Sami ĩkĩrwo haha nĩ wera to guide the guiding verse of the covenant. Rugamai haha nigetha muoe igũrũ mũndũ wothe one na nigetha mũndũ oke oe andũ arĩa matoire Sunday na arĩa matarĩ kuo Sunday kana mũndũ ũkwenda kuoera mũndũ ũgũka he mũndũ waku wenda kuoya wendo twandĩkĩte na nĩ mbeca cigana o mweri na nĩ mbeca cigana o mwaka wenda thayũ wenda ũtugi wenda self control wenda oya igũrũ wega nigetha mũndũ toire oke oe na mũndũ ũtarĩ kuo nake nĩ egũkoe na no wega kũgĩa na kĩgongona na Ngai to kiugo kĩa Ngai kiuga God cannot break his covenant. Wagĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai ndathũkagia to Ngai ndahana mũndũ wa thĩ koguo if you are there andũ oire Sunday ũkana ihenya nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Nitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ marĩ nĩmagũthira no wendo gathi nyitana guoko ndũgamia wega atĩ nĩguo nyone mbere maũndũ marĩ nĩmagũthira no wendo gathi wĩra nĩ wega Mwana atĩ werire Samuel atĩ ndũteanĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩeha nĩ wega Ngai nĩkũherwo atĩ rwagũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itewĩtigĩra. Amen. Thengio mũno ikarai thĩ thengio nĩ ũndũ wa wĩra mwega. This is very personal mũndũ kũgĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai tondũ andũ erĩ matithiaga hatarĩ karĩko na koguo nĩ wega kũgĩa na karĩko na Ngai na tũrĩcokagia karĩko gaitũ every third Sunday of the month nĩguo tũrĩcokagia karĩko gaitũ na Ngai. Kai tũrũgame rĩu andũ a Ngai
nĩ mweri mwerũ twagathathaie Ngai na rwĩmbo nĩgetha tũhoe cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mweri wa Januari. Rũcinĩ ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ Rĩrinda aranjĩrire Januari ĩyo no Januari ta iria cia tene, tondũ ĩno nĩ yateng'era mũno na nĩ yathi na ihenya mũno. Ndĩramwĩra Rĩrinda no ũkorwo wĩna kanyamũ mũhuko, mũndũ ena kanyamũ mũhuko ndona Januari ĩgĩthi kahora. Rĩu tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Januari, tũhoere mweri wa Februari na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Amen. Ona tutanaina hinga maitho wĩre Ngai nĩ wega. Just have a moment to thank God, count his goodness upon your life. Rora mawĩko ma Ngai, rora ũtugi wa Ngai, rora wega wa Ngai, rora Mwathani ũrĩa kwĩrigĩire mweri ũcio wothe. Kũrarĩ na riũa inene mũno na Ngai no arakũheaga ona gũkorwo ho mwaka mwerũ. Ĩra Ngai nĩ wega, ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa family, ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa wothe agwĩkagĩra igũrũ rĩaku. Ithuĩ twagĩrĩire mũno mbere ya Ngai, ithuĩ tũkĩraga tene mũno, ithuĩ twĩrutanagĩria mũno, no tha cia Ngai. Ambia Mungu asanti, mwambie anastahili, muinue mchana wa leo, mwambie Mungu ni mwema, amekuwa msaada wako, amekuwa mchungaji wako, amekuwa rafiki wa karibu. Muinue mchana wa leo, mwambie Mungu anastahili, mwambie Mungu ni mwema, mwambie Mungu anaweza. Muulize Mungu aende pamoja nasi mwezi huu wa Februari, uwepo wake uwe nasi, atuongoze, aongoze familia zetu, aongoze kanisa letu, aongoze kaunti yetu, aongoze gavana wetu, aongoze MCAs wetu, aongoze wafanyikazi wote, aongoze nchi yetu ya Kenya. Mwambie Mungu, God, may you go with us in the month of February. We need your presence, we need your victory, we need you to cover us, we need you to watch over us, we need you to provide for us. We need you, God, we need you, God. Our families need you, our church need you, our county need you, our country need you, every individual needs you. We need you, God. We seek your presence, we seek your presence, we seek your presence, we seek your presence, we seek a breakthrough, we seek a breakthrough. We worship you, God. We honor you this morning. We worship you, We
nyarĩ nawe wĩ mũndũ werĩ. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, twanĩrĩra Mwathani tũkĩambĩrĩria February atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, na we Ngai nĩ wĩkaga magegania na nĩ wĩkĩte, na ona mweri ũyũ no ũgwĩka magegania. Na Ngai mbara iria ciothe tũngĩthondekerwo nĩ ngoma cia kĩroho kana cia kĩmwĩrĩ, Ngai mwene hinya wothe no ũgũtũrũĩrĩra. Thengiũ Ngai nĩ mweri wa Januari ũrarĩ Ngai mwĩhokeku. Thengiũ Ngai nĩ mweri ũtũ nĩ ũgũkorwo wĩ Ngai mwĩhokeku, na Ngai twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ mweri ũyũ. Mwathani twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mahoya, twaririkana andũ marwarĩte, Ngai maiguĩre tho mahonie. Twĩ nyũmba Ngai morĩtwo nĩ hinya, angĩ Ngai makinyĩte mũico, andũ Mwathani membeca wari handũ ha kũrwo nĩ hinya. Ngai ririkana andũ aku nĩ twagũthaitha, twahoera bamĩrĩ citũ, twahoera kanitha witũ, twahoera bũrũri witũ, twahoera kaunti itũ, twahoera gavana witũ na timu yake, twahoera bamĩrĩ yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tuokĩrĩra mũbango wothe wa ngoma, twaharagania magongona mothe ma ndaimono marĩa mane nĩ ũgũthika marima mothe, nĩ ũgũtegũra mĩguĩ, mĩgambo yothe Mwathani Ngai negative, it shall go back to the sender in the mighty name of Jesus. Ngai nĩ twarathĩra mweri ũyũ maũndũ manene, twaria thayũ, twaria gĩkeno mweri ũyũ, twaria ũgima wa mwĩrĩ, twaria Mwathani mawĩra kwarahũka, twaria maũndũ maitũ gũthiĩ wega, twaria mĩrango kũhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twambĩrĩria February nawe, gatagatĩ-inĩ ga February tũgakorwo nawe Ngai, na tũkĩhinga February tuingĩre March no tũgakorwo nawe. Rathima andũ aya nĩ ndagũthaitha katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tushangilie Yesu asubuhi ya leo. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Look at your neighbor. If your neighbor is handsome or beautiful, say Jesus is Lord. Murieka ne hakuye kugosha. Ni matororaga magatuhuthia makarigoto koimerera ko enyondo thina uria twinaguo ewona wamo twinawega ati ni matororaga magatuhuthia makarigoto koimerera ko enyondo thina uria twinaguo ewona wamo na
tũgagũtĩa mũno mwathani rũcinĩ rũrũ tondũ we nĩwe ũtũgagĩria andũ arĩa othe Ngai menyihagia. Twanona mwathani Ngai ũkĩambararia andũ aingĩ, ona ithuĩ Ngai no tũiguĩrĩire tha mwathani no gatwambararia, na Ngai ũtũteithie tũtikanariganĩrwo Ngai kana twĩtĩe tondũ mwathani we nĩwe ũtwambararĩtie. Ĩngĩ mwathani nĩ gũtũrehe nyũmba yaku mwathani, tũkĩambĩrĩria mweri nĩgetha twambĩrĩria na kĩrathimo, kũrehe andũ aya othe mwathani Ngai nĩgetha ũgĩe na ihinda nao no arie na ngoro ciao. Rĩu mwathani tũgĩikara thĩ twarĩria nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Karai thĩ andũ a Ngai, na ndĩmwĩraga mũndũ mwega ndagĩithagio rĩmwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ya juu Bwana asifiwe. Thengiũ mũno nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. O rĩngĩ nĩ ngwenda gũcokera ũrĩa niĩ njĩtagwo Chris Mungai. Nĩ nyenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tungataga kanitha ũyũ gavana witũ, na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho mũno with very supportive team. Na nĩ ngwenda kũria timu ya athuri a kanitha o harĩa marĩ, a very supportive team ya athuri a kanitha marũgame. Athuri a kanitha, church elders rũgamai o harĩa marĩ, a very supportive team. Na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho na twĩna ageni, rekei tũ appreciate athuri a kanitha na angĩ me kũrĩa igũrũ. Thengiũ mũno acio na akristiano othe tondũ ndingĩhota kũmagweta othe. Governor nĩo mathondekete kanitha ũyũ, na nĩ one of the beautiful churches not only in the diocese of Mount Kenya South but in the province of Kenya. Very beautiful. Tũgacokeria Ngai